Makĩaria marĩ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, amemba a gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Ladies of Peace nĩ mahinyĩrĩirie ateti metheme na kambĩini cia njino, njambanio na irumi iria ingĩthoga thayũ. Acio magerie mũno kũiga thayũ. Mũndũ arũgama harĩa arũgama, akahoya kura ciake, akendia cera ciake atekũruma mũndũ ona ũmwe, ona atekũgweta mũndũ ona ũmwe, ona ũtekũgweta mũndũ ũcio ũrarĩ hau ndekaga kana ũrĩa wĩho ndekaga. Tũrenda mũndũ ahoe kura ciake atekũgweta mũndũ ona ũmwe. Mũndũ ũrĩa ũrahoya kura na wĩra wake ti kura nĩ burugu, ahũthĩre mbeca nĩgetha andũ moke mwena ũcio, moke mena mbara cia chini ya maji. Ithuĩ tũgũthiĩ kwa IEBC na tũmwĩre ũcio ti mũtongoria na ndakae kũmũhe maratathi ma IEBC ma gĩthurano. Na tũtiroiga ũguo Juja peke yake, message ĩno tũroiga the whole of Kenya. Maroria atumia makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ, makiuga rĩrĩa thayũ wathogwo bũrũri-inĩ, atumia na ciana nĩo mahatĩrĩrĩkaga makĩria. Na nĩgetha ona atumia acio me gĩcagi makorerwo merwo atĩ ng'ania nĩ mwega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, o metuĩre matua mao. Na mangĩgakora handũ mũndũ ũrĩa we ũrenda na ngoro yaku na ũcio ũngĩ tiwe arenda, ona we ũgetua mwena ũcio nĩguo ũrĩ, nĩgetha mũtigakorwo na maũndũ ma gũikanĩria moko. Naguo mũingĩ nĩ ũrathingatwo ndũkaheneke na kuhwo na mbeca, ĩndĩ ũthũrime arĩa maretha kura na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na atongoria akinyanĩru na maraiga mabataro ma mũingĩ mbere. Nĩ tũraregire ũhoro wa kwĩrwo nĩ tũnganio atumia, kusanyia mimi wa mama, magoka makaheo mũndũ 200 merĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũtana mũno akaheana 5, thutha wa mĩaka 5 agacoka rĩngĩ. Nĩ tũraregire na nĩ tũraregire na kanua kamwe. Isiwe lengo yao ni kuja kutupatia pesa, juu hiyo pesa nayo itakuwa tutakimbia. Unajua watu wako na tamaa ya pesa, utaona labda utachagua ule kiongozi mzuri juu utakimbilia upande ya pesa. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ mwanya mwanya gũthingata mũingĩ na ateti marũmie thayũ rĩrĩ ũteti ũnyitĩte ũrugarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.